Na thaa ici as you're speaking nĩ tũrakinyirie 30,000 subscribers. Reke ngwĩre niĩ nĩ mũhotete mũno na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wanyu. Senti on the beat. Wĩ mwega mũrata wakwa, kwĩrwo atĩa? Ũrĩ okuo wega? Ah, niĩ ndĩrĩ okuo wega na Ngai nĩ amenyereire na nĩ ngenete mũno ĩĩ nĩ ũndũ wa Ngai gũkĩmenyerera na akahe muoyo. Eh, mũthenya wa ũmũthĩ ndoka haha ndĩ ika na gĩtũmi kĩa njũke haha ndĩ ika nĩ gũgũtarĩria. Ũguo ndũgathiĩ haraya ũikare hau. Niĩ njĩtagwo Simon K na ĩno nĩ channel yakwa ya Simon K. Na Ngai wa muoyo akũrathime we mũrata wakwa, we fan wakwa, we wĩroragĩra video ciakwa, ũgetĩkĩra gũ share, ũgetĩkĩra gũ comment na nĩ wĩtĩkĩrĩte gũ subscribe. Ngai akũrathime mũno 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 mũno. Ũndũ ũcio ndiwoete oro ũguo, I do not take that for granted. The reason ĩrĩa yatũma njũke haha, ndoka gũgũcokeria ngatho we mũrata wakwa kana we fan wakwa nĩ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte gũtwarana naniĩ. E, ingĩcoka na hau thutha hanini ngoretwo ndĩ mũini wa gospel e, na ndaingĩrire industry-inĩ it was around 2014 na ndaingĩra industry-inĩ 2014 eh, nĩ ndakĩambirie kũina ngĩina nyĩmbo ciakwa na ngĩhingũra channel yakwa ya YouTube yetagwo o ya Simon K no tũikarangĩte gwa kahinda ta, ta ka mĩaka ĩrĩ nĩ yahakirwo na ĩkĩhingwo. Yahakwo na ĩkĩhingwo rĩ, nĩ ndatukanĩirwo mũno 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 na ngĩrigwo harĩa ngwambĩrĩria kana ngwĩka atĩa tondũ nĩ ndageretie kũmĩ hype mũno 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 na hĩndĩ ĩyo actually nĩ ndabangĩte kwambĩrĩria kũrehaga tũ program tũngĩ ndarĩ natuo. Na rĩu tondũ channel yakwa nĩ yahakirwo na ĩgĩkĩhingwo ngĩkorwo ndĩ confused mũno. Na nĩ ndaikarire gwa kahinda itarĩ ndaingĩra YouTube. Na ndaikaranga rĩ, nĩguo ndakĩonire rĩu ona ndaikara ũguo na channel ĩrĩa yakwa ndageria kũmĩ replace, ah, kũmĩcokia nĩ yarega gũcoka. Nĩ ndahũthĩra ũgĩ ũrĩa wothe ndĩnaguo, nĩ ndahũthĩra andũ arĩa othe njũĩ, nĩ manjĩra rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. Tondũ nginya ndiarĩ na link ya channel ĩyo, ũrĩa mũndũ akoragwo na link ya YouTube channel yake, ndiakoretwo ndĩna link ya channel ĩyo. E, nĩguo ndeciririe kũhingũra YouTube channel ĩno ya Simon K Official. Na ndamĩhingũra e, nĩ ndakorirwo ngĩkĩra nyĩmbo, ngĩkĩra nyĩmbo cigana ũna, tũikarangĩte tũkĩte, nĩho nĩguo ndokire haha na ngĩrekondiga video ndĩ handũ kamũtitũ-inĩ. Ngĩkwĩra kumania na ũmũthĩ, nĩ ndĩrĩkũrehagĩra, ngakũrehera ageni, ngakũrehera maũndũ maingĩ, na ngĩkwĩhoya ngĩkwĩra wĩtĩkĩre gũ subscribe channel-inĩ ĩno, na ngĩkwĩra wĩtĩkĩre ndarekondi content o yothe ũgetĩkagĩra gũ share. Na nĩ ndambĩrĩirie kũrekondaga program e, na hĩndĩ ĩyo ndambĩrĩirie kũheana rũgano rwakwa na program ĩrĩa ndambĩrĩirie kũrekondi hĩndĩ ĩyo ĩtagwo story yangu, yetagwo story yangu. Ngĩrekondi episode cigana ũna no ũgĩkorwo ũkĩhe support, support nene mũno tondũ nĩ weroragĩra ona kana nderoragĩrwo nĩ andũ 1,000 nĩ mwetĩkagĩra kũnjĩndorera. E, na actually story yangu ti gũthira yathirire, nĩ tũgũcokereria tondũ ndatigĩire episode 5 ndatigĩire episode 5 e, na twarekondaga a full ĩtagwo atĩa a full season ya twarekondaga season ng'ima yagĩrĩire gũkorwo ĩ nginya episode 13 ũguo nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera rũgano rũingĩ rũgano rũingĩ mũno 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 tondũ we nginya ndũĩ ndũĩ ũrĩa gwakinyire. Twatigĩrĩire handũ ndakwĩra nĩ ndambia kũrĩa fare ya mũhiki fulani. Ngwĩre ũrĩa ngwĩre ũrĩa gwathire twatigĩrĩra hau kũrĩa mũhiki ũcio athire. Yeah. Twauma hau nĩ mũronire ngĩ upload video ciakwa ngĩka ũhiki ngĩhikania ngwĩre kũrĩa ndarutire mũtumia. Eh? Ũrĩa ndabangire maũndũ mau mothe, maũndũ mau mothe nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera haha ũguo. Na ngwĩciria tũtanathiĩ mũno nĩ ngũkũrehera episode 6 ya story yangu, ũguo ndũkehere hau. So rĩrĩa ndambĩrĩirie kũrehe story yangu, nĩ wanyonirie support yaku, support nene mũno, na ũgĩtĩkĩra kũni motivate na ũkĩnyonia no thiĩ na ũndũ ũcio na mbere, tondũ korwo ndwani support-ire nĩ ingĩakuire ngoro na njage gũthiĩ na mbere. Tũgĩgĩthiĩ ũguo na ngĩona nĩ tũrabatara, nĩ ndĩrabatara kana nĩ ndĩrabatara kũrehaga mũgeni haha, o ta ũrĩa ndakwĩrĩte, mũndũ wĩna karũgano angĩheana, mũndũ ũngĩtũ motivate, tondũ nĩ ndĩrarehete Pastor Bull na nĩ agũcoka o haha rĩngĩ, tondũ ĩyo nĩ program na no ĩgũthiĩ na mbere, agatwarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩhiko, mũndũ wĩna rũgano rũngĩtũmĩrĩria, ngakũrehera ahunjia. Nĩ ndĩrakũreheire mũhunjia wĩtagwo Pastor Kahonoki, na aratũhe rũgano rwake, aratwĩra ũrĩa Ngai amũhonoketie na harĩa Ngai aramũrutire, aramũrutire, aramũrutire hatĩka-inĩ ararĩ ya gĩkuũ, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ maragerera maũndũ ta macio, nĩ kũrĩ andũ me mathibitarĩ nĩ marabatara kwĩrwo maũndũ ta macio. Channel-inĩ ĩno ngakũrehera maũndũ ma gũkũ entertain, yeah? Nĩ wonaga ngĩkũrehera loyalty test, rĩngĩ ũkanyona street-inĩ ngĩhũrwo nĩ andũ a nduthi na maũndũ maya mothe njĩkaga nĩ ũndũ waku, by the way, tondũ channel ĩno nĩ ya andũ othe. Ndakwĩrire channel ĩno ti yakwa ndĩ ika, nĩ ya andũ othe. Na rĩrĩa wona ngĩrehe maũndũ macio mothe, nĩ tondũ ona rĩrĩa ndathiĩ kũrora analytics ciakwa nĩ ngoraga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩroragĩrwo nĩ andũ a age group, andũ a kuma mĩaka 20, andũ a mĩaka 30, andũ a mĩaka 40. Ũguo andũ acio othe rĩ, nĩ ndĩrabatara kũma balance. Ũguo rĩmwe wona ndakũrehera rũgano rwa kũmakania mũno ũmũthĩ, rũgakũhutia, rũgakũũmĩrĩria, rĩngĩ ngakũrehera mũndũ wa biacara, agakũhe guideline. Nĩ ndĩrakũreheire mũthuri wĩtagwo Gĩcũkĩ haha, director mũnene mũno mũno, na nĩwe chairman wa endia othe a mĩgũnda Kenya. Information ĩyo ta ĩyo ndũngĩmĩona handũ hangĩ, no ũmĩonire haha, tondũ ndĩramenya nĩ ũramĩbatara. Rĩngĩ ngakũrehera maũndũ ma gũtũchangamsha, ma gũtũkenia, Tondũ hĩndĩ ciothe tũtingĩgĩtindaga twĩ serious, ona hingo ciothe ndũtindaga wĩ serious, atĩ wĩikarĩte ũũ ũburĩte. Nĩ wonaga rĩngĩ njũkĩte haha na kanda ĩho ĩna rasta, ngamĩrĩithia biribiri, ĩkarĩa ĩkauma haha ĩtunĩhĩte ũthiũ na maitho. Ũguo nĩ ũkoretwo wĩ hamwe naniĩ ngĩkũrehera maũndũ macio mothe, na nĩ nyonete support yaku na njĩra nene mũno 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 mũno. Nĩkĩo ndoka haha, tondũ ndauga no nginya ngũcokerie ngatho. Actually hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie kũrehe program icio, I had 2000 subscribers. Ndarĩ na subscribers 2000 na magana maigana ũna. Na hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie program icio rĩ, ndigwĩciria nĩ tene mũno tondũ nĩ last year, ndiraririkana nĩ mwaka ũrĩkũ. No, no, it is this year actually. Nĩ mwaka ũyũ. Na gaspan kau ka ihinda rĩu rĩothe, nĩ wahota gũkorwo ũni supportĩte, ũkanjĩtĩra mũrata waku ũrĩa ũtasubscribĩte, ũgetĩkĩra gũshare video ciakwa. Na thaa ici as you're speaking, nĩ tũrakinyirie 30,000 subscribers. Reke ngwĩre, niĩ nĩ mũhotete mũno na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wanyu, na nĩkĩo ndoka haha tondũ ndauga no nginya ndĩmũcokerie ngatho na ndĩmwĩre Ngai amũrathime mũno, Ngai wa muoyo amũrathime mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũni support, tondũ itarĩ na inyuĩ actually, actually korwo mũtinjĩndoragĩra na korwo mũti subscribe channel-inĩ ĩno, ona ndingĩũkaga haha tondũ ndĩragĩũka kwarĩria, ingĩũka haha ngehe ũhoro. Ũguo nĩ ngenete mũno nĩ support yanyu, na Ngai amũrathime, Ngai wa muoyo amũrathime mũno, na mũthiĩ na mbere kũni support, mũthiĩ na mbere kũni support biũ biũ biũ. Ndĩrenda tũkinye 100,000, na twĩna ũhoti mũnene mũno wa gũkinya 100,000, tondũ tũrĩ andũ 30,000. Ũngĩtuĩka atĩ we no ũngĩrĩre mũrata ũmwe tu, o mũrata ũmwe waku, ĩ mũrata ũmwe, ũmwĩre atĩrĩrĩ, subscribe channel ĩno ya Simon K. Nĩ tũtiahũra maita merĩ, twakinya 60,000. Ngiri icio 60 rĩ, mũrata ũcio waku ũrarehire rĩ, nake ndandehere ũmwe, a subscribe o ũguo, na ũmenye gũ subscribe. Gũtigũkostaga kĩndũ o gĩothe. Na tondũ nĩ njũĩ gũtitukaga ũtaingĩrĩte online, no nginya ũingĩre Facebook, Facebook kana YouTube ũguo. Wathiĩ tu okorwo wĩna mũrata waku, aingĩra YouTube, njethera mũrata ũmwe tu waku. Mwĩre subscribe, tũkinyie 100,000, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũthiĩte wega mũno. Ũndũ ũrĩa ndakwĩrire nĩ atĩ ũngĩkorwo wĩna ũndũ wĩnaguo, ũngĩenda gũka haha tũshare, ndũgetigĩre ona hanini. Thiĩ harĩa comment-inĩ, enda ũ comment kana ũhũre namba yakwa ya thimũ. Nĩ ndĩraheana namba yakwa ya thimũ na ũmũthĩ no ngũmĩkĩra hau. Angĩkorwo wĩna ga story wĩnako ũngĩenda gũka haha tũikare thĩ twarie, eh? Nipigie simu njĩra wĩna rũgano na rũhana ũũ na rũhana ũũ na rũkorwo rwĩ genuine, ndũkahane ta mũndũ ũngĩ ũrokĩte haha na rũgano rwa maheni. Eh? Arangũithia mũthenya kĩng'ang'a-inĩ ahete maũndũ matarĩ mega. Eh? No ũhoro ũcio nĩ ndĩrakĩmwĩrire nĩ ũrabuatĩrĩrwo na njĩra nene mũno, na thikũ icio na mũndũ atanoka gũikara haha nĩ arakorwo athũrimĩtwo na njĩra nene mũno mũno mũno, akamba agaikario thĩ agekwo uchunguzi mũnene mũno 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 mũno. Eh? Nĩ timu yakwa. Ũguo wakorwo wĩna karũgano ũngĩenda tũshare, ndũgetigĩre, hũrĩra thimũ. Haha hena mũndũ ũrabatara kũũmĩrĩrio nĩwe. Eh? Haha hena mũndũ ũkinyĩte mũico na no korwo ũndũ ũrĩa wagereire nĩguo aragerera thaa ici. Tũngĩaga kũmũmĩrĩria mũndũ ũcio rĩ, na ithe ndagũkua ngoro na rĩngĩ egere ngero kana eite. Ũguo ndagũthaitha, akorwo wĩna rũgano wĩna ruo, kana hihi no wende kũ motivate mũndũ wĩ haha, to nginya ũkorwo na rũgano, okorwo wĩna ciugo ũngĩũka warĩrie mũndũ ũyũ, hũrĩra thimũ, namba yakwa ya thimũ nĩ ĩgwĩkĩrwo hau. Hũrĩra thimũ ũnjĩre ndĩna Saimo, ndĩrenda ũũ na ũũ na ũũ, na niĩ actually niĩ ona wahũrĩra thimũ, niĩ nĩ thiaga nginya harĩa mũndũ arĩ, to nginya ũke harĩa ndĩ, no njũke nginya harĩa ũrĩ by the way, tondũ niĩ nĩ ngwendete we wĩ fan yakwa, na we nĩwe ũtũmĩte ngorwo ndĩ haha. Ũndũ ũngĩ, ona ũngĩkorwo wĩna biacara ũrenda gũtangatha, kana wĩna kĩmenyithia hihi wĩna kĩo, Andũ aya 30,000 ndĩ nao rĩ, nĩ ithuĩ to tũmamenyithagĩrio haha. Hihi wĩna gabiacara gaku, nĩ ũrenda gũtangathĩra andũ, ndũhũrĩre thimũ, ũhũre thimũ ĩyo ũnjĩre Saimo ndĩrenda ũũ na ũũ na ũũ, tũikare thĩ tũbange kaũndũ. Ta rĩu ndĩna fan wakwa fulani ũrani approach-ire, ũyũ nake endagia thimũ taũni na nĩ athondekaga thimũ. Nĩ wanyita? Ena nduka nene mũno mũno ya thimũ na nĩ ngwĩkĩra, nĩ nguga kĩrĩa gĩake gĩkĩrwo hau, business card yake ĩkĩrwo hau na heane namba yake ya thimũ tondũ nĩ fan wakwa na nĩ ndĩrenda tũsupportane ithuothe. Ũguo ũngĩenda gũthondekerwo gathimũ, Ũngĩenda kũgũra gathimũ, ũngĩenda kũgũra ga charger, ũngĩenda kũgũra back cover, ũngĩenda kũgũra protector, aya makũrehagĩra nginya harĩa ũrĩ. Yeah? Nginya wenda gũthondekerwo thimũ, mamĩgĩraga harĩa ũrĩ. Makamĩgĩra, magoka magagũthondekera na magakũrehera nginya gwaku mũciĩ. Wenda earphone, earphone, kĩndũ gĩothe original. Eh? Hũra namba ĩno 0716 833 833. Ndĩmĩcokere o rĩngĩ 0716 833 833. Yeah? Tũsupportane ithuothe. Ndĩna mũthuri ũngĩ ũrangorire, ũrokire haha, chairman ũcio ũrokire haha aranjĩra ndĩmũtangathĩre kambuni yake ĩtagwo Rayland, arendia mĩgũnda. Na aratũtarĩria, aratwĩra ũrĩa andũ makoretwo magĩtunywo mĩgũnda, aratwĩra mĩtaratara ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩgerera, aratwĩra ũngĩenda kũmenya kana mũgũnda nĩ genuine kana kambuni ĩrĩa ĩrakwenderia mũgũnda nĩ genuine nĩ egũgũteithia. Na arandigĩra namba yake ya thimũ na ndingĩtigĩra kũmĩheana haha tondũ nĩ araheire rũtha rũu na no nginya tũsupportane ithuothe. Nĩ chairman wa endia othe a mĩgũnda na namba yake nĩ 0714 702 683. 0714 702 683. Ũyũ wamũhũrĩra nĩ egũkũhe advice nyingĩ mũno enacio ta ingĩ araheire haha. Okorwo nĩ ũrenderio mũgũnda na nĩ ũra suspect title ĩrĩa ũraheo nĩ fake, nĩ egũgũteithia. Akorwo kambuni ĩrĩa ĩrakwenderio mĩgũnda nĩ ũramĩ suspect, nĩ egũgũteithia. Akorwo nĩ wagũrire mũgũnda na ndũrĩ wona title, nĩ egũgũteithia. Ũguo rĩ, rekei tũsupportane ithuothe. Ndĩrĩ ona fan ũngĩ wakwa ũrahũrĩire thimũ aranjĩra ena broti ciake ageretie kwendia na nĩ broti 5 maguta maguta, broti 5 ciĩ harĩa thutha wa Kamakis, ndakwĩra maguta maguta, ti atĩ nĩ kũgeria ageretie kwendia, nĩ aracianĩrĩire na arauga akwamba gũcianĩrĩra haha. No already nĩ ahũrĩirwo thimũ tondũ nĩ ndĩrekĩrire namba yake video-inĩ ĩyo ĩngĩ tũrekĩrĩte, na rĩu ngwĩciria ndiũĩ atigĩtie cigana, no nĩ ngũkĩmũria. Ũguo okorwo wĩ hau onawe no wende broti harĩa thutha wa Kamakis, nĩ ngũkũhe namba yake ya thimũ o haha ũmũhũrĩre, tondũ no nginya tũsupportane ithuothe. Na namba yake ya thimũ nĩ 0723 026 393, 0723 026 393. Mũhũrĩre thimũ angĩkorwo no wende handũ ũngĩaka kamũciĩ gaku kana gaburoti, ka apartment, Nĩ handũ hega mũno hahoreru, na ngĩtangatha maũndũ maya ndĩratangatha haha ti matũhũhũ atĩ kana kĩ, nĩ handũ thiĩte na ngakinyithia magũrũ makwa na ngona, ngathiĩ ngarorerwo title icio ngona nĩ original, Na ngamenya nĩ ciake, tũgeka nginya search. Ũguo ũndũ wothe ndĩratangatha haha nĩ ũndũ mũrĩmĩre wega na ũgabacĩrĩrwo. Ũguo no nginya tũcapotane ithuothe. Nĩkĩo ndakwĩra angĩkorwo wĩ hau wĩna itangatho ũngĩenda kũmĩkĩria biacara, hũra thimũ nĩ tũgũteithania ithuothe. Na Ngai wa muoyo akũrathime mũno nĩ ũndũ wa support yaku ĩrĩa ũhete. Na rĩu actually ona nĩ ndĩrakũhe freedom ya kũnjĩraga ũndũ ũrĩa ũrona arĩ mwega wagĩrĩirwo, ĩ kĩrĩa ũrona arĩ kĩega, program iria ũngĩenda ndehage haha. Tondũ rĩngĩ ndĩrarehera rote test ngokĩrĩrwo, hena andũ angĩ ndĩrona makĩnjĩra Simon we wĩ mũkũrũ mũno ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka maũndũ ta macio. Ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu akĩnjĩra ndĩ mũkũrũ na nginya royalty test actually nginya rũraya nyonagwo cigĩkwo nĩ andũ mahikanĩtie. Royalty test actually nĩ cia andũ mahikanĩtie. Ti gũkũ nĩkuo ndĩrona cigĩkwo nĩ ma youths. Rĩngĩ ndathiĩ gwĩka prank ngona andũ angĩ makĩnjĩra we Simon rĩu we nĩ wora nĩ wathiĩ mũno, rĩu we rĩu we ona nĩ twaga ũhonokio waku. Nĩ ũranyita? Ndathiĩ gwĩka mũndũ interview na gũkũ ngerwo nyingĩ rĩu we Simon rĩu we nĩ wehia tondũ rĩu ũndũ ũcio nĩ wa stage manage. Actually nĩ ndĩrakũhe rũtha rwa kũnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ program irĩkũ ũkwenda tũrehage haha. Ũngĩthiĩ hau comment ũnjĩre atĩrĩrĩ, Simon tũrehere mũndũ mũna, tũrehere mũgeni fulani, tũrehere program ĩhana ũũ. Niĩ ndĩrakwĩra ndĩrĩkaga ũrĩa wanjĩra tondũ nĩ ngwendete mũno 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 mũno. Ũguo ndagũthaitha ũthiĩ na mbere gũ support na ndũka unsubscribe. Ĩtĩkĩra gwetha mũrata ũngĩ, mũrata ũngĩ waku na ona wona erĩ marehe, na nĩ ngũkena mũno. Ngai wa muoyo akũrathime na akwende mũno na agũtũrie na akũhe thayũ na akũhe kĩrĩa ũtarĩ na akũhe kĩrĩa wĩrirĩirie. Actually nĩ ngoragwo Facebook, na ũngĩenda kũ like page yakwa ya Facebook, ũthiĩ Facebook wethe Simon K nĩ ũkũngora hau. Nĩ ngoragwo Instagram, Instagram nĩ Simon Kamboris. Nĩ ngoragwo nginya TikTok at Simon Kamboris. Kũu guothe ndĩkuo, nginya Twitter Simon Kamboris. Ngai wa muoyo amũrathime mũno. Na ndekĩra content mũgetĩkĩra kũmĩrorera na kũmĩshare. Thank you so much, ndakena mũno nĩ inyuĩ. Thank you. Senti on the beat.